Tho mwena wa studio na gũkũ tũrĩ nĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, no ũmũthĩ tũranyitanĩra na ũmwe wa arũgamĩrĩri a kĩama kĩa gũtetera arimũ a mathukuru ma thekondarĩ na amwe ona a primary arĩa makoragwo makĩingĩrĩte kĩama-inĩ gĩa KUPPET, nĩwe Sami Waita, atũrethere bajeti ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ thirikari kana ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio ĩhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ thogora wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Twanjĩrĩrie na marĩtwa. Thengio mũno. Njĩtagwo Simon Kimani wa Waita na ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Na ũmũthĩ tũrarung'a ciĩgiĩ gĩthomo thutha wa kuona bajeti ĩrĩa ĩraharĩrĩirio, na tũrona kĩrĩa ministry ya gĩthomo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtinĩrio mbia twĩna mũno, tondũ nĩ tũrona already macukuru matirĩ maraheo capitation yao, koguo gĩthomo rĩu gĩtigũkorwo gĩ gĩa tũhũ, na tũgakorwo twĩna guoya mũingĩ mũno, tondũ tũrona nginya aciari mahota kuongererwo bithi na ũrĩa mararemwo nĩ gũtwara ciana cia university, gũkorwo nginya secondary matikũhota gũkorwo magĩcitwara. Na hihi, Mr Waita, tũkĩaragia ona njĩra ĩyo, wona mbeca ici ciarengwo, nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ ma bata mũno megũkorwo makĩhutio thĩinĩ wa gĩthomo? Matirĩ bararuta details megũkorwo magĩkĩrenga mwena ũrĩkũ, no maũndũ marĩa mothe makoragwo budgeted for thĩinĩ wa ministry ya education nĩ maũndũ important. O mbia icio nĩ allocateirwo o ciringi harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Na hihi ũrĩ kĩama-inĩ kĩa gũtetera arimũ, no nginyagia kũrĩ na maũndũ mũkoretwo mũkĩaranĩria na arimũ thukuru-inĩ ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru no na bũrũri-inĩ wothe mũrĩ ta kĩama gĩa KUPPET, bajeti ĩrĩa cukuru ikoretwo ikĩheo nĩ njiganu ũndũ atĩ kana ĩrakĩrĩ igũrũ makĩria gũkinyĩria atĩ thirikari nĩ ĩkũrenga bajeti-inĩ ĩrĩa yerekeire gũthomwo? Aca, ithuĩ twĩ ta kĩama gĩa KUPPET, thĩinĩ thutha wa kwaria na boards of school na principals, nĩ tuonete mbia icio itikoretwo ikĩigana, tondũ kuma rĩrĩa gwatuĩkire thirikari nĩyo ĩrĩrutaga capitation na mũciari ndagetio mbia, nĩ gũkoretwo na shortage ya maũndũ maingĩ mũno, koguo mbia itirĩ iraigana. Koguo gũcoka kuga rĩu no macoke marenge, tũkona nĩ megũkorwo makĩhinyĩrĩria mũno kĩrĩa icukuru ici. Na hihi wona mũtugo ũyũ wagĩthiĩ na mbere na mathukuru, nĩ tũrona CBC ĩkuo, JSS nĩyo arimũ amwe nĩ mararũgamirio, na mathukuru ma andũ kĩũmbe no mehandĩte na CBC ĩgakorwo kũingĩ ndĩthingithĩte, rũciũ rwa mathomo thukuru-inĩ cia mũingĩ rũhana atĩa? Rũciũ rwa mathomo he mwana ũrĩa ũtarĩ na ũhoti, umĩte bamĩrĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti, nĩ rũthingithĩte mũno, na tũrona gĩthomo gĩkwambia gũkorwo ũrĩa kĩarĩ tene kĩa ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩrehota. Mwana wa mũthĩni ndarĩthomaga, na nĩkĩo nĩ tũrona trend marenderea kũrora ũhoro wa TVET na ũhoro wa TTIs. Tũkona atĩrĩrĩ, marenda mwana wa gĩtonga nĩwe ũrĩthiaga university, no mwana wa mũthĩni ndarĩkoragwo akĩ access gĩthomo kĩa higher education. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ uge wa kĩama gĩa KUPPET gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru na ndeto ĩgiĩ thogora wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, na ndikũrĩa marĩgu ngũkũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio, na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.